Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta
twamerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru ndagika-ini ino na ithaa riri ni ndiho na ndina thayu wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na ndina hinya wa Ngai uria wandekirie Ngai uria wandumire Ngai uria njaragia uhoro wake Ngai unjiguagira tha mathaa na mahinda mari mothe ucio niwe Ngai uria njitikitie. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini na wi karibu sana o hari uri aria mari mabũrũri-inĩ matiganĩte mabũrũri ma nanja na aria mari thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Jehova Ngai witu aromũrathima na aromũririkana twi mahoya-ini na ũtungata-inĩ wa rucini uria tuhetwo ni Ngai witu na uria twihokeirwo ni Ngai witu na tugakenio ni Ngai ni tondu wa hinya no nene wake. Rekei tuhoe nigetha tuingire ũtungata-inĩ uria Ngai witu atuharĩrĩirie. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai. Ndahoya kurekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩnjahagia nĩnjĩhĩtie na niwe Ngai ũnguĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ndekera thambia there reke njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku gĩtĩ-inĩ gĩaku na njĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ waku. Reke njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ nigetha hote kwaria mũgambo waku Ngai. Ndiaragia nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ mũthingu kana ndĩ mũtheru no njaragia tondũ nĩ ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra no ndũkanareke njage muoyo wa tene na tene. Nĩ ndĩwĩriragĩria na ngerirĩria mũno gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ngwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Nĩ ngwathĩka Ngai njohora cioho-inĩ ciothe ingĩgiria ngorwo ngĩgũtĩithia na ngĩgũkenia. Njohora tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tuohore cioho-inĩ ciaku na maathani maku 10 tondũ nĩ ũrakaragio nĩ arĩa moinaga maathani maku 10. Tuohore Ngai. We ũthambagia na ũgatheria, thambia na ũtherie, ũthambie athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte haha na ũthambie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Ndĩ guoko-inĩ gwaku we mwene thayũ, he thayũ. We ũheanaga gĩkeno, he gĩkeno. We ũhotoranagĩria andũ aku, ndoranĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Toranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no mahe thayũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jesu kĩgongona kĩama, thamaka thĩinĩ witũ. Thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro. Ngai ndũgatũtiganĩrie ruo-inĩ, ndũgatũtiganĩrie ũru-inĩ, ndũgatũtiganĩrie mawĩko-inĩ matangĩkũgocithia, ndũgatũrekererie mawaganu-inĩ,
Jehova nĩ twĩyohoranĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndawĩiga moko-inĩ maku. Ndetie bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe ngũthiĩ, ũtungata ũrĩa wothe ngũtungata, kiugo gĩothe ngwaria, reke gĩkũgocithie na gĩgũtĩithie. Kuma rĩu Mwathani nginya hwaĩ-inĩ nĩ nderirĩria twarane hamwe naniĩ, ũngitĩre na ũmenyerere. Ũmũthĩ no tũrĩ na ũtungata wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndahitha ũtungata ũyũ na ndaũtheria na thakame ya Gatũrũme. He bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, na ũhe andũ marũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Wanairwo wanahũthio, no nĩ ũranguũrĩirie nĩ mwarie gũkĩra ũrĩa tũreciria, na ũrĩ na mbara nyingĩ. Nĩ ũkũhotana Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Tweiga harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Maruo, mathĩna, mĩnoga citũ ciothe nĩ ũciũĩ, no twenengerana harĩwe. Arĩa marũaga na ithuĩ, na arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, na arĩa macindanaga na ithuĩ, ndamaiga guoko-inĩ gwaku. We nowe Ngai wao, na nowe Ngai witũ. Werire Gideoni andũ arĩa nathiĩ gũkora, we nĩwe Ngai wao, na ona andũ acio athura 300 ũkĩmwĩra nowe Ngai wao. Ũguo nĩwe wĩgocithagia na maũndũ mothe, nĩwe wĩgocithagia nĩ tondũ wĩ Ngai. Marĩtwa ma kũgegania nĩ maku Ngai, nĩ ũkenaga ũkĩmetwo, na nĩ ũkenaga Jehova Jire rĩrĩa ũgwĩtwo ũguo. Nĩ ũkenaga ũgĩtwo Jehova Rohi rĩrĩa ũgwĩtwo ũguo. Ũguo wĩ marĩtwa maingĩ mohotani na motorania wa magongona marĩa manarutwo nĩ andũ aku, magagwĩta marĩtwa mohotani. We wĩ Ngai ti itherũ. Nĩ tũrenda ũtũhotanĩre ũtũũro-inĩ witũ, tondũ marĩtwa maya maitũ nĩ maganĩte mũno, nĩ moraganĩte, nĩ matharanĩtie, nĩ maiyĩte, nĩ matunyanĩte. Ngai, no tũgarũrĩre marĩtwa arĩ we. Tũgarũrĩre marĩtwa Ngai wa igũrũ. Tũcenjerie marĩtwa mũrĩithi mwega. Ngai, ngarũrĩra rĩtwa rĩakwa, ngarũrĩra rĩtwa rĩrĩ Mwathani, nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie, ũhe rĩtwa rĩerũ, rĩtwa rĩna anointing, rĩtwa rĩna ũguũrio mwerũ, na rĩtwa rĩna ũtungata wa Ngai, rĩtwa rĩtongu, rĩtwa rĩna hinya, na rĩtwa rĩhoranaga, rĩtwa rĩa gwetwo mũndũ o wothe nĩ aranyita nĩ gũtaũkwo. Mũndũ o wothe rĩtwa rĩa gwetwo akamenya mũndũ ũcio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Tũteithie Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio, nĩgetha tũtaũkwo maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Watiaima tawa
magwatio adugiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai kuma twatigana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ithuĩ twatigana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩ, ndĩrathire ndĩrarĩa na ndĩrakoma, ndinaria na thimũ makĩria ma ithatũ. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩragĩthomire message nyingĩ cia andũ, na tondũ no thikũ nyinyi tũgĩtigarĩtie, na Ngai nĩegũtũteithia. Mwena wa TV wĩna thĩna, ndiramenya nĩ thĩna ũrĩkũ wĩkuo, na nĩtũrageria gũcontact andũ aya megwĩtwo Pang na Safaricom tondũ nĩmatũbĩrĩte mũno. Pang nĩtũbĩrĩte mũno, na Ngai witũ no egũgĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ nyonete message cianyu nyingĩ ciĩgiĩ marĩtwa, na tondũ no kiumia gĩkĩ Ngai witũ twĩtĩkĩrĩtie kũhutia ũrutani ũyũ,
nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 9, Nehemia chapter 9. Tutigũthoma yothe tondũ ndĩna point iria ndĩrenda woeho kahora ũtarĩ na ihenya thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, na ti atĩ nĩtwatiganĩria ibuku rĩa Jeremia, tũtirĩtiganĩirie, na nĩ ũkũnjĩra twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia cigana, na ndĩretĩkia Ngai nĩegũtũhe hinya. Nĩ wega tũhoyanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ariũ na ithe witũ, nyitagĩrĩrai na nĩngamũnyitĩrĩra na mahoya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtirĩrĩra ũrĩa ũngĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka ũteithio kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Na ndũkanaire mũndũ ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkanaire mũndũ wĩra-inĩ wa Ngai, ona mĩthiĩre-inĩ na miumagarĩre-inĩ ndũkananyararane, tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, tũbundithĩtio wendo, tũbundithĩtio nĩ Ngai gũkirĩrĩria, na tũkabundithio nĩ Ngai gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Nĩndona nĩtwerwo ũhoro wa Jeremia 29, na tondũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũhete no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩake. No this time tũkwamba gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 9, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ agarũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu rĩtwa. Na hau tiho ũhoro ũcio wambĩrĩirie. Nĩnjũĩ nĩtũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ, nĩtũhĩgĩrĩire mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa rĩu rĩtwa rĩa Iburahĩmu rĩambĩrĩria kũririkananio ũrĩa rĩacenjirie. Na Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia, na ũngĩgĩa na kanya na kamweke, nĩngwenda tũthome Aroma 12 kamũra-inĩ ka mbere, tondũ ndĩronire nĩ wega nyitithanie, na ũgagũthomera haha, ngagũthomera Aroma, mabuku merĩ nĩ maiganu, ũgathiĩ ũkĩmenyaga na ũkĩũhĩgaga maũndũ-inĩ mothe. Irene nĩatwĩra nĩ namba cia gũtara nĩ 585, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia. Ũguo ndarĩkia gũthoma haha, nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa Aroma 12. Nĩ wega gũkũ-prepare, na nĩ wega gũkwĩraga, ũgakoragwo well prepared, nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya nĩ marĩtwa maitũ tũrenda kũrũĩrĩra. Na nĩtũgũcoka tũthome mabuku mangĩ maingĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, marĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria na egũtũhe, na mangĩ maritũ na mangĩ mahũthũ. Ũguo ndĩrenda kũgeria kũhũthahũthia ũhoro ũyũ, ndige kũũritũhia, na ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia atĩ nĩngũtaũkwo raithi ũhoro wa rĩtwa rĩakwa, ndĩũtaũkwo raithi, na ndige kwenjera maũndũ maingĩ, tondũ ndenjera maũndũ maingĩ no twage gũteithĩka mũno. Ũngĩthiĩ cira-inĩ wambĩrĩrie kumbũrania maũndũ marĩa mahĩtũkire, cira nĩ ũraihaga. Mwathani arogocwo, na no wega tondũ we nĩ wĩyũĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Nehemia 9 kamũra-inĩ ka 7. Namba cia hau kĩanda nĩtwerwo nĩ 585, na nĩma ũguo nĩguo kũrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũtanamba kũingĩra hau-rĩ, tacoka Nehemia 1. Ũigue Nehemia arĩ ũyũ woka kwambĩrĩria kũgweta ũhoro wa Iburahĩmu, na rũgano rũu nĩ ta rũrathiĩ rũriganĩire. Tũrorete kũingĩra twĩ rũgendo-inĩ rũu rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũu rwa kũingĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ, anabii ndiũĩ kana nĩũĩ marathiĩ macenjetie. Athĩnjĩri Ngai ndiũĩ kana nĩũĩ marathiĩ macenjetie. No marathiĩ magĩkinyagĩra mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na rĩu nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno no maracenjia, na matitigĩte gũcenjia. Nĩ kũrĩ marũgamĩte na kũrĩ matarũgamĩte. No rĩu ũtiganu wa anabii rĩu na tene nĩ hakoragwo na ũtiganu mũnyinyi, tondũ rĩu nĩ gwĩte marete, tondũ twĩ era-inĩ ya gũteithio, kũrĩithio,
kũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ya tene anabii roho wa Ngai nĩ gũka okaga. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Jesu witũ ahũnirie andũ 5,000, ngumo yake nĩ yathire mũno, tondũ ciarĩ ũcio ngũyũ 2 na tũmĩgate tũnini. No andũ makĩrĩa makĩhũna, rĩu makĩambĩrĩria gũtaũkwo nĩ rĩtwa rĩrĩ Jesu Kristo, makĩambĩrĩria gũtaũkwo nĩ rĩtwa Rabii, makĩambĩrĩria gũtaũkwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tareke tũcoke thutha hanini ngwĩre kaũndũ. Mahinda marĩa Mariamu akuĩte ihu rĩa Jesu Kristo athire gũcerera Elisabethi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga ciana icio ciĩnda nĩ ciambũrũrũkire nĩ gũkena, ona aciari ao nĩ makenire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mageithanirie ngeithi cia kĩroho. Na Johana nĩ aririe ũhoro wa ndũrũme ya Ngai iria thengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Ndetire Jesu Kristo ũndũ ũngĩ, tondũ ndũrũme nĩyo yohoranaga. No nyite haha, nĩyo yatheragia Jesu atanaciarwo. Johana akĩhũthĩria nabii na akĩmataũrĩra, akĩmwĩta ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma ndũrĩrĩ, ĩrĩa ĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Jesu Kristo marĩtwa maingĩ, na o mũndũ nĩ kũrĩ ũrĩa wendaga gũkenia Ngai naguo, ũkĩmwĩta marĩtwa ma kũmũtũgĩria. Johana akĩmũtũgĩria na njĩra ĩyo atĩ onei gatũrũme ka Ngai, onei gatũrũme keriri, onei mũheani kĩrĩra wa kũgegania, onei ũrĩa ũroka thutha wake ndigaine kũmuohora na rũrigi rwa iratũ ciake. Bwana asifiwe sana. Amũringithanirie na ndũrũme nĩgetha ũhũthũ wa anabii na athĩnjĩri Ngai ũtaũkĩke. We mwĩtire ndũrũme ya Ngai, gatũrũme ka Ngai karĩa gathengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Tondũ korwo ndagwetire ndũrũme, athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo nĩ mangĩahĩngĩkire. Korwo igire mũndũ ũrĩa ũthengagia mehia ma kĩrĩndĩ, tondũ meciria-inĩ ma andũ marĩ nĩ maihũrĩte ndehia nĩ ndũrũme, ndatharania nĩ thenge ngũthiĩ kũruta, ya Azazeli nĩyo ngũthiĩ kũruta, ndongerera mũtumia nĩ thenge ya Azazeli, waganu waingĩha wa ũmaraya nĩ thenge cia Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka meciria ma nabii, gatagatĩ-inĩ ka meciria ma athĩnjĩri Ngai, no nginya Johana mũbatithania angĩaingĩrĩra na rĩtwa ndũrũme. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, nĩgetha akuhĩrĩrie ĩno rĩ nĩyo yarũgama ithenya-inĩ rĩa ndũrũme ya Ngai, niwe warũgama ithenya-inĩ rĩa gatũrũme ka Ngai, nĩgetha athengie mehia ma kĩrĩndĩ. Na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wakorirwo mũico kĩgongona-inĩ etagwo Simeoni. Mũnabii arĩ mũndũ mũka wetagwo Hana wa Panueli, kana arĩ mũtumia, na maandĩko moigaga atigĩtwo nĩ mũthuri ũnyinyi-inĩ wake, tondũ maikarĩte na mũthuri wake ihinda rĩa mĩaka 7 kuma hika. No mũthuri agĩcoka agĩkua, agĩthiĩ gwĩtũria
kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, akĩhotha ũtumia wake, akĩhotha wĩthĩ wake, akĩhotha gũtigwo gwake kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Onake nĩaguũrĩirio gũka kwa Jesu Kristo, kana gũciarwo kwa Jesu Kristo. Simeoni niwe wamũkĩrire Jesu Kristo, niwe wamũiyũkirie. No Simeoni akĩiyũkia Jesu, ndĩrenda gũkũhingũra kahora kahora nĩgetha tũtwarane na nĩgetha ndũkae kũritũhĩrwo. Simeoni akĩiyũkia Jesu. Simeoni ndonire ũtungata wake, ndonire ũthĩnjĩri wake. Haha nyite tofauti ya maũndũ. Ndonire mĩaka ĩrĩa tũrĩte kanitha-inĩ ambĩrĩirie gũcokeria Ngai wa Isiraeli ngatho, tondũ arĩ ũmwe wa arĩa metagĩrĩra Mesia aciarwo, na arĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩtie Mesia nĩegũciarwo, na arĩ ũmwe wa arĩa metagĩrĩra Jesu Kristo onekane oke akũre Isiraeli. Na nĩkĩo ciugo iria mũrũ wa ithe witũ ũyũ wahũthĩrire mũthĩnjĩri Ngai wĩtagwo Simeon, atĩ maitho makwa, na arĩ mũndũ mũkũrũ, arĩ mũthuri mũkũrũ, nĩmonete kũhonokanio gwaku, nĩmonete kũhonokio gwa Isiraeli. Na angĩkorwo Isiraeli nĩ rĩa kũũrwo rĩ, na nĩtũtũraga twetereire rĩkũũrwo rĩ, angĩkorwo Isiraeli nĩ rĩa mũrwo rĩ, na nĩtũtũraga twetereire rĩa mũrwo rĩ, angĩkorwo Isiraeli nĩ rĩa ũhorwo rĩ, na niĩ ndĩ Simeoni nĩ ndũraga njetereire rĩa ũhorwo rĩ, na nĩ rĩa ũhorwo rĩ, ndonire ũndũ ũngĩ, onire kuohorwo gwa Isiraeli. Na rũthĩrĩria ndonire Jesu arĩ mwana. Ndiĩ kana haha nĩ ũkũritũhĩrwo. Onire mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ kana kanini oya aiyũkia, no ũyũ mũiyũkania ndarona mwana haha, no maitho-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ mwana, maitho-inĩ ma mũndũ wa kawaida nĩ mwana, ĩnamo maitho ma mũndũ wĩ kĩroho-inĩ, ĩnamo maitho me mũndũ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, marona ũndũ ũngĩ tofauti, matũ maraigua ũndũ ũngĩ, rũrĩmĩ rũraria ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩamwĩrire nĩnyonete kũhonokanio gwa Isiraeli, na akĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, reke ngugĩre ũhoro, ũnjugĩre ũhoro, ũreke, tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ndũraga ndĩriragĩria nĩndawona, nĩndawĩigua, nĩndawĩkĩra mũhũri, ũreke thiĩ ngahurũke. No ciarera ta njĩra atĩrĩrĩ, mwana wa mĩeri rĩ, mwana wa thikũ rĩ, arahoywo rũtha nĩ mũthuri mũkũrũ athiĩ akahurũke atĩa? Arahoywo rũtha nĩ mũthuri ũtũrĩte kanitha-inĩ, akamwĩra atĩ ndacokia ngatho tondũ nĩnyonete kũhonoka, ũyũ mwana ekũhonokia Isiraeli atĩa? Tondũ muonere wa Ngai tiguo muonere witũ, mũtaũkĩre wa maũndũ ma kĩroho tiguo mũtaũkĩre wa maũndũ ma gũthoma ũgĩ wa mabuku. Bwana asifiwe sana. Ũguo we nĩataũkĩtwo Isiraeli nĩ rĩohorwo, we nĩataũkĩtwo kũhonokanio nĩ kuonekana. Matũraga metagĩrĩra gũciarwo kwa Mesaya, tondũ mabuku ma anabii nĩ maragia maũndũ macio na nĩ mamathomaga, watho ũcio nĩ maũthomaga. Na nĩkĩo kuona ona ũgĩatatwo njata, ariũ na arĩ ithe witũ rĩrĩa morĩirwo nĩ njata, mathire kũhoya kĩrĩra kwa Herode. Athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo metirwo nĩ Herode nĩ merire Herode, mabuku nĩ maroiga, gĩkũnjo kĩa Isaia nĩ kĩroiga, no matiamũtarĩirie kuma hau kana nĩ gũciaranĩtwo kana gũticiaranĩtwo. Na nĩho Herode atũkũyanĩire agĩita thakame. Korwo atungatĩri nĩ maikarire thĩ matarĩrie Herode wega, mamũrute wega, mehe ihinda, thakame ndĩngĩitĩkire ya ciana. No nĩ tondũ wa ũrathi wa Ngai, no nginya ũhinge, no nginya ũngĩahingire. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tuma harĩa kwenda kũmenya Nehemia nũ, ũyũ woka nake kwambia gũtũhe ũhoro wa Ibrahimu.
Mandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Nehemia 1, ndenda gũgũcokia na thutha hanini nĩgetha ũmenye Nehemia nũ. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakalia. Atĩrĩrĩ, mweri wa Kiselevu mwaka wa 20, niĩ ndĩ kũu Shushani nyũmba ya mũthamaki Hanani, mũndũ ũmwe wa ariũ awa agĩũka, ona andũ angĩ moimĩte Juda, na niĩ ngĩkĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, o acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu. Kĩrĩa gĩatũma gũcokia haha Nehemia 1, tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa Danieli 9, tũrĩ ũhoro-inĩ wa Jeremia 29, ũhoro wa gũtahwo kwa Babuloni. Nĩ harĩ handũ Nehemia kũingĩrĩra hanini, tondũ nĩ harĩ na wĩra kũruta ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ũguo Nehemia warora-rĩ, ũkona nĩ arĩ na ũtarani, nĩ arĩ na ũrutani, nĩ arĩ na ruo na itũũra rĩa Jerusalemu. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie, na arĩ matigari onake marĩa matigarĩte makahonoka na matahĩtwo o kũrĩa Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ amenyaga Jerusalemu no rĩkorwo rĩtharũkangĩte nĩ tondũ nĩ rĩatiganirio, na nĩho ahoyaga rũtha rwa gũthiĩ gwaka rũthingo, na ahoire rũtha kũrĩ mũthamaki wetagwo Aritasasita thĩinĩ wa Nehemia wa 2, ti wa 2 sorry, Nehemia 2. Bwana asifiwe sana. Rĩu rũrũ rũgano nĩ ruo arahoya rwa Jerusalemu, na tondũ ndikwenda tũingĩre mũno ũhoro-inĩ wa rũgano, ngwendaga ũririkane nĩ Nehemia ũrĩkũ aigua rũgano rũrũ, aiguire ruo na akĩharĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ gwaka rũthingo. Na ruo rũthingo rũrũ nĩgetha etĩkĩrio gũthiĩ gwaka, ambire kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Mandĩko moigaga matukũ maingaingĩ, atĩ nginya ona agĩkinya mbere ya mũthamaki nĩ amũrire nĩkĩ ũtukĩte gĩthithio, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũgũthumbũrĩte, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũgũthĩnĩtie. Agĩkĩmũria ingĩgĩkena atĩa rĩrĩa tũburi twa baba, Bwana asifiwe sana, tũkĩirigũrĩirwo twĩ njaga, Mwathani arogocwo. Ingĩgĩkena atĩa rĩrĩa rũthingo rwa Jerusalemu rũmomokete, ingĩgĩkena atĩa rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, andũ arĩa marindũrirwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũkuanĩte na nĩ ũhoro wĩna cama mũno, na nĩ ũhoro mwega mũno. Nĩkĩo ndĩrakwĩra tũgũthiĩ kahora arĩ na rĩngĩ witũ, na nĩgetha tũkinyĩrĩre ũhoro ũrĩa, na nĩ ũkũigua wanyita maũndũ maingĩ, tondũ nĩ tũgũka ona thĩinĩ wa Nehemia tũmenye tũkũmũtara kĩrathi kĩrĩkũ kĩa ũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Toyai mũndũ ũgwĩtwo Luka. Luka gũtuĩkaga arĩ ndagĩtarĩ, no ũhoro wake ũkinyĩte hau. Paulo nĩ athomeire watho mũno, na ona athoma watho ndagarũrire kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa angĩ marutirwo ciũngũyũ-inĩ makĩheo promotion, one glory to the other, atĩ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ, mĩoyo, meciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Mandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Ũguo andũ mathiĩte makĩrutagwo riri-inĩ ũyũ tũriri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Weri ndũreĩtĩkia. No ririkane o Nehemia ũyũ rĩ, Bwana asifiwe sana, kwĩ hĩndĩ ibuku rĩa, na no ngwĩciria nĩ kweli yahota gũkorwo nĩ haha ũguo Nehemia 9. Ũngĩthoma Nehemia 9 yothe rĩ, wambĩrĩirie harĩa rĩ, ningĩ nĩ ũgũtaũkwo ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tikũririkanĩte haha. No Ngai nĩ mwega, na tondũ ndikwenda tũtera-inĩ, no tũgũcoka haha hĩndĩ ĩngĩ. Reke tũthome thĩinĩ wa Nehemia 9, tũmĩnoga tũrĩ okuo, nĩ Ngai ũgũtũteithia. Nehemia 9
kwambĩrĩria kamara-inĩ ka 7. Maandĩko maroiga atĩ no ũthome thĩinĩ wa Nehemia 9 yothe kũrĩ o ũndũ ũkũnyita. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we nĩwe Jehova Ngai, ũthikĩrĩrie ũrĩa Nehemia aroiga, ũrĩa wathurire Aburamu ũkĩmũruta bũrũri wa Uru gwa Kaldei. Bwana asifiwe sana. Ukimuluta bũrũri wa Uru kujire kwa Akaldei. We nĩwe Jehova Ngai ũrĩa wathurire Aburamu ukimuluta Uru gwa Kaldei na ukimũtua rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgĩkĩona atĩ ngoro yake nĩ kũrongoretie nama, nawe ũkĩrĩkanĩra nake atĩ nĩ ũkamũhe bũrũri wa Akanani na Ahiti ona Amori na Perizi na Jebusi na Girigasi, naguo ũguo nĩ ta kuuga ũhe mbeũ yake. Naguo ũhoro ũcio waku nĩ ũhingĩtie o wega nĩ ũndũ we wĩ mũthingu. Tareke twambe tũke haha ha gũcenjerio rĩtwa. Nehemia nĩ atarĩria wega mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, na recognize hinya na ũnene wa Ngai. Amwĩra, we nĩwe Jehova Ngai ũrĩa wathurire Aburamu. Ithui rekei ona ithuĩ twambe tũrecognize hinya wa Ngai. Twambe twamũkĩre presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Twambe twamũkĩre presence ya Ngai. Na njiarwa cia Iburahĩmu kũringana na ibuku rĩrĩ itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa scroll ĩno ya mũndũ gwĩtwo Nehemia, aramũtarĩria wega, we nĩwe Jehova Ngai, we nĩwe Ngai mwene hinya, o we wagarũrire Aburamu, o we wagarũrire Iburahĩmu, Aburamu ũkĩmũtua Iburahĩmu, na ndũrĩrĩ iria 7 ũgĩthiĩ ũmũtindĩkĩire kahora kahora kahora, ũgĩcihe mbeũ yake, rũciaro rwake. Ũguo kĩrathimo gĩaku gũcenjerio rĩtwa gĩkũrĩrwo nĩ rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na gũcenjerio rĩtwa ume rebo-inĩ ĩyo ũrĩ ũthiĩ rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ harakorwo na ũrimũ. Na ũrimũ ũyũ twawonire na mũndũ gwĩtwo Nicodemus. Agathire kwĩ Jesũ ũtukũ thĩinĩ wa Johana 3, akĩmwĩra maũndũ marĩa wĩkaga ithuĩ nĩ matũmenyithĩtie atĩ we umĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ingĩka atĩa? Tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũnene, ndĩ mũndũ wĩna thigari nyingĩ, mũndũ wathanaga, ũngĩra ũmũka nĩ okaga. Jesũ akĩmwĩra, no ũciarirwo rĩngĩ na maĩ na roho, ũrimũ ũkĩingĩra ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ, ona niĩ ndĩho. Ũrimũ ũkĩingĩra na ũkĩgĩa ho. Mũndũ ahota atĩa gũcoka nda ya nyina rĩa kerĩ aciarwo mũkũrũ? Onawe no kũhotekeke ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũrimũ wa mũndũ wa thenga, kĩũmũndũ gĩothe gĩa thenga nĩguo Ngai onekaga thĩinĩ wa mũndũ. No gĩtongorio nĩ ũniĩ mũndũ, Ngai ndangĩoneka. Ngai ndatwaranaga na mũndũ we ũniĩ, tondũ ndĩna ũniĩ mũingĩ, ndĩna mũndũ mũingĩ ũtarathira. Na rĩu kĩmũndũ gĩkĩ gĩothe no nginya kĩambe kĩrutĩrũrwo gĩthenge. Tarĩu Nikodemu kĩarĩ kĩũ Nikodemu na kwenda kwĩihũria. Rĩu mũndũ arenda gũthondeka niĩ ndĩ mũkĩgu, atĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kũhenio, no kũhotekeke njiarwo rĩngĩ.
akimwira ti uguo ti ucoke nda ya maituguo o mundu ucio winaguo Nikodemu reke wambe othenge. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tukiaria uhoro wa maritwa ni turatongorio ni mundu, na mundu utangithenga roho wa Ngai ndangiona handu, ona tutinginyita urutani ona uriku. Mundu utangithenga tutingitaukirwo ni maundu. Mundu utangithenga oni uthenge ndunginyita maundu ma roho, tondu maundu ma kimwiri ni moiwo o wega. Umarawe uria wi thiini wa mundu ndwendaga gutindikwo umio nja ni roho mutheru wa Ngai. Waganu uria winaguo wa mundu ndwendaga guthengio no therio ni thakame ya gaturume. Nikio wonaga ukiresist ukoiga riu atia hau. Bwana asifiwe sana. Tiwe kaingĩ ni roho uria wi thiini wa mundu ukoragwo kirega. Bwana asifiwe sana. Na niguo ukoragwo ukianirira ukoiga sa maundu ta macio matingĩhotekeka, no gakorwo na ngarari nyingi. No rutani wa roho mutheru ni ukararagio ni mundu. Utungata wa roho mutheru ni ukararagio ni mundu. Uguo no nginya twambe tuthengie unie, uthengie owe, thengie mundu, thengie ugithire thiini wakwa, roho wa Ngai arute wira. Tondu ugithire ri wiriragiria gutonga, wiriragiria maundu moru, ndwiriragiria maundu mega. No roho mutheru atuika wa gutonya thiini wa githire wa Ngai, atharagia mwaka uria wikuo we ui na mwaka uria wikuo mukuru, agatharia nyumba yaku ya tene, agakumomora, agagutharia, agacoka agakumba ringi. No kombo na mumbire wa kiroho ndiri kana ni turatwarana. Uguo nikio urona ona maritwa-ini uhoro no uturituhire ati hau riu ni maritwa-ini riri nyingire ritwa-ini riri ringi ona tiritwa rina thina. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai ndararora riu kihumo giaku. Ngai ni we na bata nawe arenda gukurathima. No nginya twambe tucoke haria tuke nigetha tukinyitaga maundu. Bwana asifiwe sana. Uguo ri menya hari no rimu wa mundu utegutwarana na roho mutheru wa Ngai. Ni hari no rimu wa unie utegutwarana na iguru riri twiriragiria uhoro wario. No nginya mundu wothe wambe othenge, no nginya mwitio wothe wambe othenge, no nginya wara wothe na kwenyita 6 gutua wi mugi undu ucio wambe othenge. Bwana asifiwe sana. Nigetha tukigarurirwo ritwa tukorwo turi agima. Tari Ibrahim ndagiagarurirwo ritwa kwa nyina ego ithe muthuri munene muraihu muceke muiru wari na nderu ndaihu, arathi kuria nyina wao kana githeri ni kihire kaiturari akicapa mukuru. Ngai akiona uyu ndangirathimikira haha. Ibrahim akimwira uma uthie nginya bururi wega ni ugimarire no rio riko-ini kwa nyukwa, ni ugimarire no rathie kugia maituguo. Ukimuria kana marigo maria rindire Wednesday ni meru. Mami marigo maria warindire last week ni meru asama ona matirutite rangi niki mareka. Ngai akiona uyu ni egukigira haha. Bwana asifiwe sana. Mami itwaga gatio curu ni wa urutire ni wa urindurire. Bwana asifiwe sana. Ngai akimwira Ibrahim uma uthie nginya to ndirenda gukurathima uthie nginya bururi uria ngakuonie. Ni kuri maundu turabatara kuma thiini wamo, ni turi maundu turabatara guthama thiini wamo. No nginya tuthame ihumo-ini citu na no nginya tuthame maritwa-ini maitu. Bwana asifiwe sana. Na ni njui gikundi kinene na namba nene
nĩrĩa ĩriragĩria gũtungata Ngai, nĩrĩa ĩriragĩria kwamũrwo nĩ Ngai. Namba nene nĩrĩa ĩriragĩria ũtorania wa Ngai witũ. Na nĩgetha ũtorania ũyũ wonekane, ũĩkaine na rĩtwa rĩu rĩaku wĩ mũndũ mwaganu, wĩ mũndũ ũtarĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai, no nginya tũcenjerio marĩtwa, tũtungataga twĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa mũndũ o wothe kũmenya na gũtaũkwo, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ refa-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ũkũ understand, wona wehera rĩtwa-inĩ rĩaku wĩre Ngai, niĩ nĩ ndĩrirĩirie gũkũmenya, niĩ nĩ ndĩrirĩirie ũhotanĩre, nĩ ndĩrirĩirie ũnjenjerie rĩtwa na ũnjenjerie maica maya. Ona ndũgũtinda ũkĩmwĩra ũhoro wa maica, njenjeria rĩtwa rĩrĩ, ngũgocithie na ngũtĩĩrie. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩ mbara. Ta rĩu kwanyu mũciĩ no ũkore rĩtwa, reke tũhũthĩre Wambui, nĩ rĩtwa rĩa mbara. Wambui ciothe kwanyu ũkonaga ituĩtwo cũcũ wanyu, no nĩ imũndũ cia mbara. Alafu matiendete andũ. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ũgakora wĩtagwo Wanjikũ, no Wanjikũ ciothe iria mũtuĩtwo mũndũ ũmwe, ai mũko mũhana ũguo. Bwana asifiwe sana. Na no ũthiaga ũkaigua hĩ, na rĩtwa rĩrĩ rĩarĩ rĩa biacara, mũndũ wothe wĩtagwo Kamakwa aigagĩrĩra mbũri igĩrĩ, igathiĩ iciaranĩte agatonga. Bwana asifiwe sana. No kaigua makiwa nĩ rĩrĩ, nĩ rũruka rwa Kĩmbu rũrĩa rũtathiragwo nĩ mũng'ong'o, tũndiũ nĩ mũtũ ũcio, no nĩ mũgũtwĩra tondũ hatũkĩrwo nĩ makĩũhĩgĩrĩire thimo-inĩ icio. Ũguo Nehemia akĩririkania Ngai, akĩmwĩra we nĩwe Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wathurire Aburahamu, ũkĩmũruta Uru gwa Kalidei, na ũkĩmũtua rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ Ibrahimu, ũkĩmũtua rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ Ibrahimu. Nake atuo Ibrahimu rĩ, Ngai witũ akĩmũrathima, Ngai witũ akĩmwĩhokera maũndũ manene, Ngai witũ akĩmũrathimĩra njiarwa ciake, Ngai witũ akĩgocithia na gũcenjeria Ibrahimu rĩtwa. Na no igua rĩo mũthuri mũkũrũ, ũguo rĩu ũrarora mĩaka rĩu ndacenjerie thaa ici rĩ, ngĩkarathimwo nĩ Ngai ndikuire, tiga maũndũ maingĩ, tiga gũtarania kũu ũratarania. Mwathani arogocwo, tondũ watarania nĩ ũkũhĩa. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, nĩgetha twambe tũheo rwĩmbo, nawe ũkĩona atĩ ngoro yake nĩ kũrongoretie na ma, nawe ũkĩrĩkanĩra nake atĩ nĩ ũkamũhe bũrũri wa Akaanani 1, Ahiti 2, Amori 3, Apelisi 4, na Jebusi 5, Agirigasi 6. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ũhe mbeũ yake, naguo ũhoro ũcio waku nĩ ũhingĩtie o wega nĩ ũndũ we wĩ mũthingu. Nehemia rĩ, arĩ o ũtungata-inĩ wake rĩ, akĩra Ngai nĩ ahingirie, akĩririkania Ngai nĩ wahingirie maũndũ marĩa werĩire Ibrahimu. Ona ndũrĩrĩ ici nĩ wacitindĩkire kahora, na njiarwa cia Ibrahimu ikĩgwatĩra mabũrũri maya ma ndũrĩrĩ. Ũguo nĩ tũthomete na nĩ tũmenyete. Bwana asifiwe sana. Ũguo Nehemia mwĩraga we wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, we nĩwe Jehova Ngai, wagarũrĩra Ibrahimu rĩtwa kwĩ ũndũ wekire. Ciĩranĩro ciaku nĩ ciakinyanĩire, tondũ we wĩ mũthingu, we wĩ Ngai ũtahenanagia. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai ũtahenanagia, Ngai ũgũtũgarũrĩra marĩtwa maya matigithũkanio na mehia, matigithũkanio na waganu, matigithũkanio na cioho cia mathĩna. Waya gũkorwo tũraga ũthĩnĩkaga nĩ rĩtwa rĩu, Ngai agũtigithũkania na rĩtwa rĩu rĩa mathĩna, Ngai akũrathime. Acio mathĩnaga metagwo tawe ũtigane nao weherere, acio mathĩnaga metagwo taniĩ Ngai ũrondeithia njeherere.
na niĩ ũtonga wakwa ndũkohwo, ũtonga wakwa ndũkanyitwo nĩ kĩhumo gĩakwa, ndingĩrogeka atĩ moko makwa mathate tondũ we wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai na kwĩra Ngai we wĩ Ngai, na twĩtĩkĩtie Ngai ũyũ, we nĩwe Jehova, we nĩwe Jehova Jire, we nĩwe wacenjeirie Ibrahimu rĩtwa gĩtiga gwĩtwo Abrahamu, na ũma ũrĩa weranĩire nĩ ũhingĩtie. Njiaro cia Ibrahimu nĩ waciĩhokeire mabũrũri ma Kalidei, tondũ maandĩko moigĩte Ngai athire agĩtindĩkaga Akalidei aya o kahora, athire agĩtindĩkaga ndũrĩrĩ icio kahora, Mũisiraeli akagacĩra. Onawe Ngai nĩ agũtindĩkĩire ndũrĩrĩ. Nĩ ihinda rĩaku kũrũgama position-inĩ yaku, nĩgetha Ngai agwĩkĩre ũndũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũndũ wĩna hinya na ũndũ wa ũtorania. Nawe ũkorwo mũrithikanĩtie we nĩwe Jehova Ndoire, we nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Ngai, na nĩwe Jehova ũrĩa warĩ na Ibrahimu, nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na ndungata ciake cia tene. Amwe magarũrĩrwo marĩtwa na mabatithĩrio nĩ Musa itu-inĩ, Ngai wekaga maũndũ manene. Jesũ ambata kĩrĩma igũrũ oka gũconfirm marĩtwa ma arutwo ake magĩire hinya mwerũ. Ũguo ona nĩ ngũbatara gũconfirmĩrwo na gũcenjerio rĩtwa, nĩgetha hote gũgũtĩĩa na nĩgetha Ngai mũtũrĩre wakwa ũcenjie. Na ti ũcenjerio rĩtwa ũthiĩ ũkagane, kana ũcenjerio rĩtwa ũtonge ume wega-inĩ wa Ngai, nĩ ũcenjerio rĩtwa ũtungate Ngai. Mwathani arogocwo. Indo cia thĩ nĩ cia gũthira, nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩrirĩirie, nĩ ũthamaki wa gũtũũra twĩrirĩirie. Reke twambe tũheo rwĩmbo, na tũkĩheo rwĩmbo rũrũ nĩ ngũkũhe nyĩmbo igĩrĩ, ndũkoime mĩtambo-inĩ, no thikĩrĩrie wĩre Ngai we nĩwe Jehova, we nowe ũngĩhota kũhe ũũgĩ na ũmenyo, we nowe ũngĩhota kũnjenjeria mũtũrĩre, we nowe ũngĩhota kũnjenjeria rĩtwa, ũkorwo wĩ mahoya-inĩ o harĩ ũrĩ na wakwa wĩ wĩra-inĩ. Ruta wĩra ũkĩhũthagĩra ciugo ici atĩ we nĩwe Jehova Ngai ũrĩa wathurire Aburahamu. Ciĩranĩro iria wamwĩrĩire Ngai na wahingirie, ciĩranĩro iria wamwĩrĩire Ngai nĩ tũcithomaga na ũmũthĩ, tondũ wĩ Ngai wa ciĩranĩro na wĩ Ngai mũthingu, ũrĩa woigĩte nĩ ũrĩtindĩkaga ndũrĩrĩ kahora kahora. Nĩ tuonete nĩ watindĩkĩire Isiraeli ndũrĩrĩ, nĩ watindĩkĩire rũciaro rwa Ibrahimu ndũrĩrĩ icio. Tũheo rwĩmbo wĩre Ngai we nĩwe Jehova, na nĩrenda gũgũtaũkwo ũndũ-inĩ ũyũ, nĩrenda ũnyonie ũrĩa batiĩ nĩ gwĩka, na tondũ we nĩ wahingĩirie mũndũ gwĩtwo Ibrahimu ciĩranĩro, ona nĩ ũkũhingĩria ũndũ ũrĩa ndĩraigua na ũndũ ũrĩa ndĩrona, na nĩ ũkũnjenjeria rĩtwa na ũnjenjerie mũtũrĩre. Ndũkoime raini-inĩ, korwo wĩ mahoya-inĩ. Nĩ tũkũheo nyĩmbo igĩrĩ, nĩgetha mũndũ o wothe enengerane moko-inĩ ma Ngai, worote uge, worote wonanie na uge we nĩwe Jehova Ngai, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene marĩtwa. Njenjeria rĩtwa rĩrĩa rĩnjagĩrĩire, njenjeria ũndũ ũyũ Mwathani, tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩagĩte gũkũgocithia kuma ũnyinyi-inĩ waku, nĩ rĩagĩte gũkũgocithia maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩagĩte gũgũteithia. Nĩ kwenda rĩtwa rĩrĩa ũkũhe rĩgũteithie, rĩtwa rĩrĩa ngwĩtua rĩgũteithie, rĩtwa rĩrĩa ngwĩhe rĩa kĩroho Ngai rĩkũgocithie, na ũririkane nĩ ũkũndathimĩra rũciaro rwakwa rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, nĩ tondũ wa gũcenjerio rĩtwa. Na wĩhokerwo indo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ wona twetĩkia indo ciothe cia thĩ njega nĩ citũ, atĩ na andũ arĩa aganu marĩhayaga indo, acio nĩ wa Kalidei. Bwana asifiwe sana. Mathiĩ magũthongathongeire andũ acio aganu, na indo cia thĩ ciao nĩ citũ, magũthongathongeire o ũguo Isiraeli rĩathongeirwo nĩ Akalidei, o ũguo Isiraeli rĩatindatindĩkire Agirigashi, Ajebusi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩra mahoya-inĩ wĩre Ngai nĩ ũkwenda ũtũũro ũngĩ mwerũ, nĩ ũkwenda rĩtwa rĩgũtĩĩka, nĩ ũkwenda kũiguĩka nĩ Ngai, nĩ ũkwenda gũtongorio nĩ Ngai, nĩ ũkwenda kũrĩithio nĩ Ngai, na mũtũũrĩre waku nĩ ũgũcenjia, and you will not be the same again. Ingĩra mahoya-inĩ.
ukimenyai guitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju ndũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Ngai we mũnene Ngai we mũtugia mũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri
ũgĩũka ũkĩaragania ũgĩtũgĩria na ndoke mũhe Samueli Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Amani arĩ kĩrĩma gĩa Moridekai kĩrĩa kĩriragĩria akoraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩaragania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Moridekai Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma akwandano na irĩma ciana nenera ciana nditũĩra Ngai ũro nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma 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 Bwana asifiwe sana. Nĩtwagĩa na ihinda rĩega no niĩ ngwĩnogoraga o haha nĩngũheire ihinda rĩa kũhoya na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũkũhũthĩria rũgendo rũrũ. Niĩ ndaigua ndanogerera o rĩmwe ndamenya kwamba kwĩnoganogora haha na gũthiũrũrũka haha na nĩnjũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia nĩtwaigua Nehemia ciugo iria ahũthĩrire kũririkania Ngai na nĩngwĩciragia ũhoro wa ciugo icio na rĩu ngũhurũkĩte haha ngeciria ciugo ici cianahũthĩrwo nginya no mũthĩ na nĩ ciugo igũtũra ihũthĩrĩtwo nginya rĩrĩa tũkoima mũhuro wa riũa. Nĩ ciugo ihotanagĩra njiarwa na njiarwa ciothe cia mũhuro wa riũa no nĩ ithuĩ tũtoĩ gũcihũthĩra na kana twacihũthĩra tũgacihũthĩra na nganja. Bwana asifiwe sana. Twahũthĩra ciugo ici tũcihũthagĩra na nganja tukiuga we nĩwe Jehova tũroiga just tuge o tuge tu tarĩ twera na tũhoe kana ndakwĩra ũhoe wonaga ihinda rĩega rĩa gũthambia indo wonaga ihinda rĩega rĩa kũhagĩra karia no gakorwo gacamũka no korwo wanyua tondũ nĩ ũrahũthia ũndũ ũyũ. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũma mũndũ arĩre maithori ma ruo nĩgetha acenjerio mũtũrĩre tondũ kwaria ma message iria ci haha ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ message ũkuona andũ mena ruo na mena thĩna. Ona niĩ ngaigua ndĩna ruo na ndĩna thĩna nĩ ndĩrabatara kũgarũrĩrwo mũtũrĩre nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Uguo rekei tugie na ugi wa kuhuthira kiugo giki. Kwende ndamwirire kiugo kia Ngai ithio gitikoragwo na thina, no gwika undu ucio practically ukoragwo ari murigo. Na gwika undu practically tondu kiugo kia Ngai from Genesis to Revelation, it's all about giving. Okodoro wamenya kwiheana mwili waku, kwirutaniria, guthaithana. No mundu ni aturaga nake na complaints. Uguo Ngai ni aguteithie na Ngai andeithie nigetha tuhote kuhuthira ciugo ici na tuhote kumenya uguo turoiga niguo no guo turanirira niguo. Bwana asifiwe sana. Andu aingi moyo honokio o kuga tu Jesu ni mwathani ni honokete, no gwika ciuko iringaine no honokio ni haritu. Tondu korwo ni wikaga ciiko iringaine no honokio, waganu ndungionekaga, ruo rwa thi rutingionekaga. Na nikio Jesu Kristo oigire andu amadeana miromo no ngoro ciao ciikuraihu nani. Korwo no tuhote gwika kiugo giki kia Ngai practical, tukihuthire uguo practically, ndakwira tungire kuraihu muno. Nihe kiugo kiana tura thiini wakwa ona riria ndari wira kiaririo ni Daudi, na nitwathiaga ringi ngakorwo kambuni-ini ringi ni waga tubeca na ndukanakena muno ukiruta wira na bengi, tondu wathiaga hau ukaihurio ukoya ngiri, musara ugiuka ni ugatinio ukoya 5, salary ikiingira ugakoragwo nduri na kindu. Tani ndaikarire miaka mingi muno itari kanyamu ndiroya, ona kuri andu maturaga mathekaga muno na makanjuria sabaiga gati ona ni ndiwi. No ndakinyaga handu ngona ni njohire mbeca muno, no ikarengwo mwisho wa mweri, undu ucio gatuma thaithe Ngai muno. Ngera Ngai ni njui kiugo giaku. Daudi oigire ndari na mundu mwihoki Jehova kana mwana wake ona kana ndungata ciake itiganiirio ihoyage nigetha cione gia kuria. Undu ucio ni warumuka thiini wakwa muno, na warumukaga riria ndi hatikaini, riria ndi thina-ini, riria ndi ruo-ini. Ndie ndona Ngai utiganiirie mundu waku na ria koragwo ri ihoya. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke ritwa riri riakwa rithekererwo ni mathire. Ndukanareke riremwo ni kuriha mathire. Nie ndie ndona mundu mwihoki Jehova, na niguo ndirakwira kiugo kiu giatuire kanua-ini gakwa na gituire kanua gakwa ona umuthi. Kwi hindi imwe twakaga kanitha-ini kuria njatha-ini na tugikorwo ni kanju tugituika ni tukunyitwo na thigari citu ni ikunyitwo, na andu itu ni mekunyitwo ni thigari cia kanju, na mwaka ucio ndwagirire kunyitwo tondu ti mwako permanent. Na hindi iyo kanju yoka gutiri ona tumai twa kunywa, na gugituika andu ni mekunyitwo kana hakane. Gikiuga wega ni kuhakana. Bwana asifiwe sana. Ngimera thimu goka rucio mariaga andu 5 na makiuga mundu mbeca ici nĩ ndĩciandĩkĩte handũ o mbeca iria arenda, na mũnene wao kĩrĩa gũtwarĩrwo. Ngĩra Ngai niĩ ndirĩ ndahakana,
na ndikahakana no nĩ ngũikia mbeca ici kĩgeranio-inĩ, njĩtĩkĩria njikie mbeca ici kĩgeranio-inĩ, njikie andũ aya kĩgeranio-inĩ, na nĩgetha ndĩmarute mamenye kwĩ Ngai. Ngĩoya mbeca iria ndaneanaga ngĩingĩra nacio kĩgongona-inĩ, mabundi makwa magĩaka, na hĩndĩ ĩyo rĩ mbeca icio nĩ cia kũrĩha na Saturday na ũmũthĩ nĩ Wednesday, tondũ mabundi marĩhagwo Saturday o Saturday, na ũmũthĩ nĩ Wednesday. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai niĩ ndona ũndiganĩirie na ũndũ ũyũ nĩ wanditũhĩra, no nĩ ngwenda through mbeca ici andũ aya magwĩtigĩra na makũmenya, na ngĩhoya mũno ihoya rĩa ruo, na makĩroka tene kũgĩra mbeca matirĩ tha, no niĩ ngĩmanengera, no mbeca ciarĩ cia kũrĩha mabundi na ndamenyaga mabundi no mekũrĩhwo. Bwana asifiwe sana. Ndamanengera makiumagara. Kwĩ mũthenya wa Wednesday rũcinĩ mathirio mũndũ akĩgũra kanyama akĩinũkia gwake na mbeca cia kũhakwo kanitha-inĩ, no nĩ mbeca ndutire igongona, nĩ mbeca harĩ ũrĩa irongoreirio kũrĩha mabundi marĩa maraka nyũmba ya Jehova. Nawe nĩ woka kuga onengerwo, nawe tiwe Daudi wĩtuĩke atĩ nĩ ũkũrĩa mũgate wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa mathire makĩgũra mũndũ kanyama akĩinũkia gwake, mũthenya ũngĩ gũtirĩ mũndũ warokire wĩra, maraire makĩrio nĩ nda makĩharwo, marĩ atano, marĩ andũ atano. Mũnene wa warĩ mũthuri wa na haha rũgongo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ metigĩrĩte mũno ũhoro wa kũrogwo, onake gwake andũ marĩire nyama makĩrara na thĩna mũingĩ mũno, maraga raini cioro-inĩ. Akimera, mnajua nini, siku na ile pesa mlichukua ya mchungaji hii, twendeni kwake juu tutakufa. Sina mwambianga mambo ya makanisa mnawachana naye. Bwana asifiwe sana. Makĩkora last day tene ndakorire manjetereire, na rĩu gũthũkia mũno hĩndĩ tũtiakĩte cioro njatha-inĩ, ũguo mathiaga kwa neighbor. Ngĩgakinya hau maherithĩirio hau makarorana hamwe. Bwana asifiwe sana. Makijira ndagikinya makijira, najua sisi tulikuja jana, hawa watu wangu na wabianga wasichukue mali ya kanisa, walichukua na sasa imetuletea shida. Hiyo pesa ndiye tumerudisha. Pesa hiyo ndio twacokia. Ngimera ni mweka wega, lakini ya kanisa unajua huwezi ukarudisha vile ulichukua, inarudishagwa na faida mara mbili, ndivyo msamehewe na mkombolewe. Na nima hivyo na siasa kayo da sokwe maita meri maita matatu, na ikiwa na uwezo, na ikiwa uko na uwezo urudishe mara 3. Othe makiuga megũcokia maita meri. Niho hinya wao ri. Ngĩcirogota, ngĩona nginya mbeca cia kũrĩha bundi kiumia gĩkĩ kĩroka. Ngĩmera nĩ muohorwo. Bwana asifiwe sana. Matiacokire kũharwo rĩngĩ, mandomeire andũ a kũrangagĩra gũgĩakwo. Kũgutika hutio kwĩna Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Todo the time Ngai arenda gũkwambararia, ti kuga atĩ nĩ waga kĩgeranio, no kĩgeranio nĩ wega kũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ndĩrenda tũrute niĩ nawe nĩ wa gwĩtĩkia tu atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũtũcenjeria mũtũrĩre na mũikarĩre. Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Amwe ona mabocirwo gũthama area ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Ruo ruothe rũrĩ ũgereire thĩinĩ waruo
tumuka na rurimi rwaku na kanua gaku wanirire uge. Bwana asifiwe sana. Uyu Jehova niwe Ngai, niwe wanacenjeria andu ake maundu mothe. Agicenjia Aburahamu akimwita Ibrahimu, agicenjia Sarai akimwita Sara. Sarai utaciaraga, Sara agiciara. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Sarai ndaciaraga, Saitani agitigwa nyitite Sarai hau nigetha conorithio thingu wa Ibrahimu. No Ngai agikorwo ni amucenjeria ritwa mwita Sara, Sara wa Ngai agiciara. Bwana asifiwe sana. Saitani ahota gukorwo ni anyitite ritwa riaku migwate, ari nyitite uguo migwate, na egutigwo ari nyitite tondu ndemenya ngwataniro yaku na Roho Mutheru uri hana na uri etari na ndangimenya uri weka. Bwana asifiwe sana. Saitani egutigwo nyitite ritwa riri John Githire hau, no ndaramenya ni njenjeirio ritwa. Uguo agitengerania na John Githire athire. Bwana asifiwe sana. Agarurirwo ritwa, na ritwa riria heirwo ona tukiingira thiini wa ibuku ria Revelation no tuguthoma uhoro wa maritwa macio. Ritwa ria matuini gutari mundu ungi uruyui. Ngai witu ni Ngai. Na rio ritwa ria guku muhuro wa riwa ni tukuri na ritwa maritwa turabatara gucenjerio. Saitani atigwa nyitite ritwa riake hau uguo ngethetie. We uthire ugarurirwo ritwa na wathi. Bwana asifiwe sana. Ona nyina wa Ibrahimu akihagiraga nyongo cia komenya muriu ni eguka kuria sapa, na akahagira rucio muria thamirio eheririo. Ngai witu ni mwihokeku. Bata ni kumenya ciugo iria tukuhuthira mahoya-ini ati we niwe Ngai uri ugaruraga, we niwe Ngai uri ucenjagia, we niwe Ngai uri wohoraga tuohore cioho-ini cia mawaganu. Ohora ritwa riri John Githire mehia-ini, ohora ritwa riri Njoki Rahabu mehia-ini, ohora Hana Ndung'u mehia-ini. Mwathani arogocwo. Ohora Mirikaguma, ohora Reco Cege, ohora Irene Musene, Benedita Ndegwa, Nancy othe, George Kelly ni mohoro na Sara Wanja na Damaris Kamunyo ni mohoro. Saitani agutigwa nyitite ritwa riaku ugu, ndaramenya ni uthire na wathie kurathimirwo maundu mangi manene, wambia kwihokerwo maundu mangi mena hinya. Saitani wakunyitite hau to gitimenyaga mundu ni acenjeirio ritwa. Na Saitani ndakoragwo ubatithio-ini, Roho wa Ngai niwe ukoragwo ubatithio-ini. Saitani ni kuiyageragia kuiya ariu na ari aithe witu. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda riaku ria kumenya mutamukire wa ciugo ciaku na maundu maria ukuririkania Ngai, maundu maria ukugwetera Ngai, maundu maria ukuorotera Ngai. Ni ihinda riaku, ni ihinda riaku ria kumenya ati ni ngwenda Ngai unjenjerie ritwa, ni ngwenda Ngai ungarurire ritwa riri. Andu aitu ni matigwo na riu riria moi maciarire mwana wao makimwita, no thiini wa thi ya kiroho ndina ritwa ringi rieru, nigetha ngatorania na ndoranie na ndoranirio na ngatorania na Jesu miaka itari muthia. Bwana asifiwe sana. Na ngiheo ritwa ringi rieru kuria Jerusalemu njeru, ndikuona ari undu mugeni. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ria kugarura nginya rurimi rwaku, ni ihinda ria kugarura nginya ngoro ino yaku. Okorwo nduhotaga gutua matua, Ngai atuteithie na atuhotithie gutua matua, nigetha mikire itu ya maundu na muonere witu wa maundu ucenjie na ugaruruke. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu gwitwo Esteri. Bwana asifiwe sana. Oimite thiini wa family ya mathina,
oimĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ya maruo maingĩ, atĩ rĩu mũndũ ũrĩa wamũteithagia nĩ watchman, no Ngai ndagire kũmwambararia. Ngai ndagire kũmwambararia. Bwana asifiwe sana. Ngai ndagire kũmũririkana arĩ na ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nehemia 9 kamũra-inĩ ga 9, ningĩ nĩ wonire kũnyarirwo kũrĩa maithe maitũ manyarirĩirwo Misiri, na ũkĩigua gũkaya kwao marĩ o kũu Iria Itune. Nawe ũkĩringĩra Firaũni ciama, ona ndungata ciake ciothe, ona andũ othe a bũrũri wake, na ũgĩka maũndũ ma kũgegania, nĩ ũndũ we nĩ wamenyete atĩ Misiri nĩ mamokĩrĩire, mameneneheirie, nawe ũkĩgĩra igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Nĩ kĩĩ gĩkũyũ kĩa hĩngĩca? O nawe ũkĩgĩra igweta ho we Ngai wa Isiraeli o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ makũneneheire ũrona nĩ kĩrĩma. Nĩ kũrĩ maũndũ makũneneheire ũrona nĩ hinya mũno. Ona Misiri nĩguo maneneheire mũndũ gwĩtwo Jakubu. Misiri nĩguo maneneheire Isiraeli. No Ngai akĩgocithia. No ũyũ nĩ ũraria nĩ Nehemia ũraririkania Ngai. Nĩ ciugo cia kũririkania Ngai. Wĩ mũtheru, wĩ mũhotani, wĩ mwagĩrĩru, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrathimanaga. Nĩ ciugo iria ciĩ kanua-inĩ gaku ũmũthĩ iria ũgũkorwo ũkĩhũthĩra. Naguo hotani ũkĩonekana moko-inĩ ma Nehemia through wa kũmenya mũgwetere wa ciugo, mwarĩrie wa ciugo na kũririkania Ngai. Na nĩkĩo gwĩtũmaga wone ona rĩngĩ tũkĩho nĩ tuga Ngai twĩ haha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ti kuga Ngai ndoĩ, no nĩ wega kũgweta. Na ĩno nĩyo Mother Church itũ, nĩkuo tũrĩ ũruti-inĩ wa magongona Ngai ma gũcenjia marĩtwa maitũ, nĩkuo tũrĩ. No tugi ũyũ nĩ waku, Ngai nĩ ũtũrutĩte kũraihu, nĩ ũrehanĩte na ithuĩ ũkaririkania Ngai. Kwĩ hĩndĩ kwairire tũgĩkorwo kanitha tũtigitĩte, tũkiurĩrwo twĩ kanitha, na nĩguo kanitha twakĩte mabati matheri mĩena na mbaũ kwarĩ kũgite. Bwana asifiwe sana. Gũkiura mbura nene na ndiatigire gũthoma. Ngira Ngai ririkana mbura ĩrĩa yanjurĩire kanitha ũtarĩ, ũkera Ngai ririkana mbura ĩrĩa yanjurĩire kanitha ũtarĩ mũgite. Atumia makĩgeria kwĩhumbĩra na gacuka, athuri makĩgeria kwambatĩria magoti ũguo, na Ngai nĩ atũhotanire. Na kiumia kĩu mbura ĩyo ira ngira Ngai tũhe mabati ma kũgita gũkũ igũrũ, tũtige kurĩrwo kana kũhĩa nĩ riũa. Matianinire wiki, Sunday nĩ ĩngĩ magĩũka, andũ makorire kũgitĩtwo mabati ma mĩena magathirana. Ngai ũkaririkania Ngai, ĩ nĩ njũĩ nĩ ũhotanaga. Kwĩ hĩndĩ wandutire gĩconoko-inĩ kĩa mbura thĩinĩ wa kanitha, kwĩ hĩndĩ wandutire gĩconoko-inĩ kĩa riũa, kwĩ hĩndĩ wandutire gĩconoko-inĩ bũrũri wa Kenya, ũkĩndehe bũrũri wa Amerika, ũkĩndehe bũrũri wa Canada, ũkĩndehe bũrũri ũyũ wanjĩhokeire. Bwana asifiwe sana. He mũndũ mũranjĩrire indo ciao nĩ ciorire ciothe. Baba wao nĩ ateire mĩgũnda agĩte nĩ ũndũ wa mbara, na Ngai akĩmahotanĩra. Ũmũthĩ ũyũ ona maririkana indo icio nĩ kũmaka mamakaga, makarigwo nĩkĩ kĩu marĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũririkania Ngai. Ngai nĩ ndĩrenda ũnjenjerie rĩtwa, nĩ ndĩrenda ũnjenjerie mũtũrĩre, nĩ ngwenda gũkuona tondũ wĩ Ngai. Nehemia akĩririkania Ngai atĩ we nĩwe Jehova Ngai ũrĩa wathurire Aburahamu. Ndĩraria na Ngai rĩrĩ, Ngai ũrĩa wahotanĩire Aburahamu. Ndĩraria na Ngai rĩrĩ,
uria wamucenjeirie ritwa akimutwa Ibrahimu. Ngai uyu wagiire na kiraniro na Ibrahimu, Ngai uyu wagiire na kirikaniro na ithe wa uthingu, na akiuga rucero rwake ni rugukeneruka tondu ni ekumaingatira nduriri ciothe iria ciamagiaga. Ona ithuĩ Ngai arotuingatĩra ndũrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, arotuingatĩra maruo, arotuingatĩra mawaganu marĩa magiragia tumiranie ngoro na Ngai. Ngai arotumirania ũhinga-inĩ, arotweheria ũhinga-inĩ. Ngai aroturũwĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, tutikae kuna mathani 10 ma Ngai. Maũndũ maya nĩtũbatiĩ nĩ kũmamenya na kũmataũkwo, na tũgũkorwo gũcenjerio gwaku kwa rĩtwa gũkuohora nginya nyũmba ya thoguo, gũkuohora nginya nyũmba ya nyũkwa, gũkuohora nginya ciana ciaku, gũkuohora nginya maũndũ maku mothe, tondũ nĩ wetaũkwo na kĩrathimo harĩa gĩoka harĩwe. Ngai nĩ ekũreka andũ othe ma experience hinya wake, nawe thiĩ na mbere na kuorota na kuga ti itherũ we wĩ Ngai, kuga ti itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, kuga ti itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa andũ makũĩ, andũ nĩ makũĩ na njukũ, ĩtĩkĩra gũcenjerio rĩtwa. Angĩkorwo andũ nĩ makuonaga makerana Theophilus matũũra-inĩ nĩ akinya, Theophilus matũũra-inĩ nĩ oka, kirai tondũ Theophilus kaunti-inĩ nĩ akinya, ĩmũkinyia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Garũrĩrwo rĩtwa. Ithe ndirakwĩrire nĩ ngũkũhũthĩria hanini, ndiũĩ kana rĩu nĩ wahũthĩrwo. Bwana asifiwe sana. Theophilus rĩera-inĩ nĩ akinya, ĩmũripoti njorua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona mũndũ akuona wacera weheragia maciringi metha-inĩ. Nĩ harĩ irio sister ũingĩraga gwaku ũkahitha maciringi. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ irio brother ũngĩingĩra gwaku wambĩrĩrie kweheria thimũ na thaa tondũ no cirĩaga. Ngai nĩ agũcenjerie rĩtwa. Nĩ kũrĩ mathai-inĩ rũceraga gwaku ũkambia kũhitha mĩtu gĩtanda-inĩ kĩa ũrĩrĩ tondũ no arĩia. Angĩ na ti kũhoya matahagia tondũ nĩ cia mũriũ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ ũrĩa andũ makũĩ, na we nĩwe wĩũĩ. Ũguo cenjerio rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũcenjerio rĩtwa na kũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Tiga gũtuĩka mũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndwĩhokekaga na icunjĩ cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndwĩhokekaga na maruta maku, ndũrĩ ndwĩhokekaga naguo. Nĩ ũĩkaine harĩ ũrĩa ũĩkaine, kana ũyũ ndarutaga tigana nake. Cenjia mũrũ wa ithe witũ. Tiga kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa Ngai. Tiga kũruta ũkĩaragia ũru. Mbeca ciatuanĩrwo, we nĩwe ugaga nĩ nyingĩ na ndũrutaga, we nĩwe ugaga nĩ irarĩo na ndũrutaga. Cenjia maũndũ macio andũ makũĩ namo. Nĩ harĩ ũrĩa thĩ ĩkũĩ, nĩ harĩ ũrĩa andũ makũĩ. Bwana asifiwe sana. Nehemia akiuga we nĩwe Jehova Ngai ũrĩa wathurire Aburamu. Tarĩu nĩ ũĩkaine wetwo iruga-inĩ ũthiĩ ũkarugĩre ageni, no nginya kũrĩa gacabaci 10. Ng'ania nĩ arugaga wega na agacabu ageni wega, no mahĩtia make gũtirĩ irio itigaraga, aiyaga ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthuri wa gwitũ wetagwo Athĩnje, okaga na tũbuti 2, kabuti kamwe ga gwĩkĩra nyama njĩthĩ na kamwe ga gwĩkĩra nyama hĩu. Nĩ oĩkaine na egũthĩnja wega, athĩnje narua. Ng'ania nĩ mwega mũno, ũmwĩtaga Athĩnje na akaharĩrĩria, no mahĩtia make
ndurikora mahungu uguo andu makuwa icenjia ni kuri kundu ungiona ukihitukira nja irai ciambiririe kuigwo wega we teheria ikirai giki gia cucu tondu ng'ania ni ndana haria giukai ndona akihungura ngĩtie nĩ gũka aroka indo ciothe igathamio. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ũĩ ũndũ ũrĩa ũcukagwo naguo. Ngithio na makanitha marĩa mũgwanja ma Asia tũtiathomire na tũkĩiguo kanitha kũrĩ ũndũ ũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩtũmwo. Tani nĩ njũĩ andũ akwa othe a wĩra. Nĩ njũĩ mũndũ itangĩtũma na mbeca na nĩ njũĩ mũndũ ingĩtũma na mbeca. Cenjia rĩtwa rĩu. Nĩ njũĩ mũndũ mwĩhokeku na maũndũ mothe na mũndũ tarĩ mwĩhokeku. Ona ni no njuge ta Nikodemu ndĩ na andũ njĩtaga magoka. Ndĩ na mũndũ ingĩra thiĩ na agathiĩ. No Ngai njehererie ũrimũ nigetha ũngarũrĩre rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ni atia we andũ makũĩ. Ng'ania nĩ mwĩtĩi ũmũthĩ ekwa atĩa tũgeithia. Garũrĩra utige gwĩtwo mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Garũrĩra ũcenjerio rĩtwa rĩu ũĩkaine. Ona wĩre Ngai agũcenjerie rĩtwa nigetha akũrathime na akũhũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Ndũrĩrĩ ici nĩ igũtindĩkwo na nĩ igũthengio nigetha we nawe wone ha kwĩhangĩra kana ha kũhangĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ twatwarana wega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wathaitha Ngai na nĩ wera Ngai we nĩwe Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ makũĩ atĩa kũu kwanyu wabici? Andũ makũĩ atĩa itũũra-inĩ? Na andũ makũĩ atĩa kwanyu mũciĩ? Rĩu thĩna rĩ, wĩ ũhonokio-inĩ mwega na mũrũgamu rĩ, no nginya ũnyũrũrio. Tigana na ũcio etuire Maria thingi nyina wa Jesu. Nĩ ta makomaga igũrũ magoka thĩ. Andũ makaria rũnano na rũtũrĩko, tigana nao. Nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai. Tondũ ũngĩaragia ũguo ndingĩriganĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ methahia. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ waganu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mehia-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ me kiugo-inĩ kĩega kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gwaku kũu ploti-inĩ kũu ũikaraga rĩ, andũ makũĩ atĩa? Tondũ nĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ kana nĩ mũhonoku, kuhĩrĩria itũũra rĩake ũigue ũira ũrĩa ũkũrutĩrwo. Ndenda gũthiĩ kwa rĩrĩ, kwa mũtumia ũrĩa wĩtagwo Susan Kahĩgĩ. Haiya, ũrĩa mũhonoki mwega. Mũtumia ũcio nĩ mwega mũno. Etagwo dada wa kũhunjia na ciĩko. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ningĩ ũkamenyeka gwathiĩ kwa George Kiari. Ũrĩkũ? George Kiari? Kũu ndingĩingĩra. Nĩkĩ? We kũu gũthiagwo kahora. Kũrĩ ũrĩa andũ makũĩ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũrutani-inĩ ndũkae kũigua ũũru. Niĩ nyume haha thi gwa Kiari. Ona wacera mũtumia akenda ũkagĩria gĩtĩ ndangĩkũrugĩra gacai. Arĩ ũkari mũhithe. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũĩkaine. Cenjia. Bwana asifiwe sana. Njokira habu kũu ũkoragwo ũĩkaine atĩa? Mwĩna Rosemary Kamau na Nancy Wanjikũ, ta njĩra ũrĩa mũĩkaine. Kũu wĩra-inĩ kwanyu mĩrĩte na Lilian Christopher, Lilian Wagethe, mũĩkaine atĩa? Nĩ nyendete rĩtwa rĩu mũno. We Sarah Chusen, ta njĩra kũu ũĩkaine atĩa? Kwanyu ũĩkaine atĩa? Wĩra-inĩ ũĩkaine atĩa? Rĩtwa rĩu Ngai nĩ egũkũgarũrĩra. Amen.
ritwa riu Ngai witu ni egugucenjeria. Tiga kurinyarara, tiga kwimena, tiga kwihuthia. Tariu ithuĩ nĩ twarĩ mũthuri wa transport watũthamĩtie akanoga, etagwo Peter. Peter arĩ mũthuri, ona wamwĩra Peter thiĩ handũ hana ona ndegũgwĩtia mbeca, ona ndegũkũria kĩũria. Nĩ twamũĩ na Ngai ndarĩ atũhe andũ a transport andũ oru, andũ akoroku. Agatwara indo, nĩ egũikara thikũ 2 atarĩ agĩtia mbeca. Coka tũgĩũka gũkome mbere tũkĩona Peter agĩthiĩ Juja na Ngai amũrathime. Tũgĩũka haha tũkĩona ũngĩ wĩtagwo Gĩtaũ, nake akĩagĩra kwĩ Peter, nĩ wa transport, ndĩmũtũmaga gĩcagi. Ĩtandirikania atĩrĩrĩ, nĩ twarĩhĩte tondũ nĩ aragũ trust na nĩ ũndũ aca tũtiarĩhĩte, ũkamũikĩria mbeca ciake. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra nao makũĩ. Bata nĩ ũmwĩre thiĩ ũnjoere kĩna hana ũndwarĩre handũ hana. Ndegũthiĩ kũrũgama betũrũ-inĩ akwĩra atĩ ngari ndĩrĩ na maguta amba ũikie cia betũrũ 5,000 kamũira ũgũikia icio ingĩ. Ũyonaga thimũ agakwĩra nĩ ndarĩkia wĩra nĩ wĩharĩirie kana twarie mathaa mangĩ. Ũkũigaia mũthuri ũcio nĩ mwega. Mũthuri ũcio ona ndũngĩaga kũmũriba kwĩ mũndũ. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na tama na matirũgagĩrĩra. Na nĩ kũrĩ andũ marũgagĩrĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoririe mũndũ ũmwe harĩa Kamakis gũkua granites 2 handũ ndendaga ithiĩ, egũkua na mbeca kũu nĩ 12,000 kũu nĩ 12,000. Nokaga akamba gũkorora, akarora ngari ĩrĩa we ũrathiĩ nayo, akamenya ndĩngĩkua ĩyo, ndĩngĩkuithio nĩ maĩka, nĩguo maciĩtaga. Bwana asifiwe sana. O hau ngĩta mũthuri ũcio gwĩtwo Gĩtaũ, Gĩtaũ ngwendaga ũngũthũkĩrie tũindo na haha mũciĩ. Anjĩkĩrĩrwo 2,500 we. Njĩkĩrĩrwo 2,500, no 5 ndekĩra nĩ rĩrĩ, tondũ wa gũikũrũka na hau ũka kũbokera nĩgetha ngĩrĩhia na kĩakwa narĩ merĩ mone nao gĩa kũrĩa. Wanjĩrire ndigae kũruta wĩra ndĩ nyiki, nĩ ndamwĩrire andũ aingĩ transport marutaga marĩ oiki, na nĩ ũgwati. Ndũrenda gũtuĩka ũteithio kũrĩ ikanga kana kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ndikĩũĩ policy cianyu mũkĩhũthagĩra atĩa. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrĩa andũ makũĩ. Ngai nĩ atũteithie na atũcenjerie marĩtwa. Ngai nĩ atũteithie na atũgarũrĩre marĩtwa na ithuĩ tũgimare, tũcenjie mũtũrĩre, mũikarĩre, muonere wa maũndũ, ona mĩkĩre ya maũndũ. Kwĩ mĩkĩre ĩmwe ya maũndũ wĩkaga ĩkairia Ngai ngoro, ndũngĩrathimwo tondũ nĩ ũrĩ ungumania mũingĩ mũno. Nĩ ndĩramakire mũno ira nyandĩkĩirwo ka message nĩ mũtumia ũmwe hĩndĩ ndathomithirie ũhoro, ngĩra andũ atĩ marutaga icunjĩ cia 10 na njĩra ĩtagĩrĩire, mationaga tarĩ igongona. Angĩ tondũ no nĩ electronics macitũmaga marĩ o ũrĩrĩ, menjaga mekĩ ndima haragĩrĩria igongona rĩu na ũgakorwo wĩ nomu ũrĩ ndũkanarĩire ũkĩrĩtũma, ndũkanarĩhũthie, ndũkanarĩrute wĩ njaga, tiga. Aranjĩra ũndũ ũcio wandeithirie mũno, nginya meciria nĩ makũrire, ngoro yakwa ĩgĩkena tondũ nĩ wanĩribiukire niĩ ndekaga ona nona. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩ ũngĩ wanjĩrire meranaga na mũthuri waku na mũthuri wake, rĩu ndĩ kũrĩha taithi ndĩ gĩtanda-inĩ ngĩrĩha taithi. So ũguo igongona ndũrarĩiyũkia ta igongona,
undu ucio ndurauyukia, we are not serious. Uguo Ngai ni atuteithie na tugarurire muonere na mwikire witu wa maundu. Ngwiciria no tuthiite wega, Ngai amurathime na mwike wega, na tondu hwaine ni tukuonana na no gucoka haha githaa kingi getha 9:30 na mukanjiraga mathaa macenjia na kuu nigetha ngakimenyaga thaa 9:30 ni tondu wa kuingira mitambo-ini ya Jambo Radio ni kuri metikagira kuingira na tugakoragwo ni tuingira online-ini, Facebook-ini na Theophilus TV. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie na maruta manyu muria mararuta thimu-ini ino nimo marariha bills iria twina cio, nimo ndihaga aruti a wira namo, nimo ndutaga wira uria Ngai ahotithitie kuruta. Ngai amurathime na mwike wega. Uguo mutikagutare uheani-ini wanyu, mutikagutare maruta-ini manyu. Aria muhuthagira paybill number 41981 Ngai amurathime. Aria muhuthagira namba ciakwa cia thimu Ngai amurathime. Aria muhuthagira namba cia reverend Ngai amurathime. Na inyuothe muria toranirie ni uge no tugi wa Ngai. No tuguthii na mbere hwaini uhoro-ini wa maritwa. Bye bye. God bless you. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ ingo ngaconoka
ũhonokio-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.